Nĩ timu ĩrĩa yambĩrĩirio mwaka wa 2007 ĩta njĩra ĩmwe ya kũnyitithania andũ a ndũrĩrĩ itiganĩte kaunti ya Laikipia. Hiyo ilikuwa njia moja ya kwanza kuleta watu pamoja. Tukishakuwa pamoja, malengo yengine ni kuna watu, watoto wako na matalents, so ni ile ku nurture talents zao. Andũ aingĩ aitũ twĩ mechanics na harĩa tũruta wĩra rĩ, tũruta handũ hamwe. Mũbira tũwendete tondũ ũrĩa tuonaga ici Premier League, National Leagues, ũrĩa twendete kuona rĩ, noguo twokire tukĩona coaches witũ no ũmwe witũ akĩtwĩra no tũthake ona ithuĩ tũngĩenda twerutĩra. Agentos FC, ĩrĩa athaki ayo matirĩhagwo gũthaka, ĩkoretwo ĩgĩka wega mũno ica ikuhĩ na nĩ ĩrĩga kũingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ligi ya kaunti ya Laikipia. Kwa district league tumecheza, tukakuwa promoted to county league. Tuko na changamoto kubwa juu hawa wachezaji kila mtu anakaa kwao, hakuna mtu analipwa, na huwezi lazimisha mtu ati unataka afike zoezi by 5 juu anajitafutia kwanza kwake. Captain wa timu ĩno Daniel Njoroge augĩte mwĩhoko wao mũnene nĩ kwambatĩra ligi kuma ĩrĩa ya county nginya ya bũrũri, nĩyo National League. National League no nginya tũkinye. Laikipia twĩna athaki na timu nĩ njega biũ, twenda ũteithio, ama players aitũ mateithio nĩ wega rĩu. No na kũrĩ o ũguo, timu ĩno ĩrĩa ĩthakagĩra mũciĩ wa Nanyuki nĩ ĩragerera moritũ maingĩ. Ũmwe wao nĩ gũkorwo athaki matirĩhagwo, koguo ti hingo ciothe monekanaga, na wagi wa mbeca nĩ ũtũmaga rĩmwe maremwo gũthaka mbĩtĩka iria cibangĩtwo. Harĩ county league, team nĩ ikoragwo igĩ travel mũno, so maita maingĩ nĩ ũkoraga timu nĩ yaremererwo nĩ ũndũ wa fare na wa gwatuĩka matigũthaka kĩrĩa game ta ĩyo, makaheana point. No rĩu mangĩkorwo mena support nini ona kuma nginya kũrĩ county, at least timu ndĩngĩkorwo ĩkĩaga gũthiĩ gũthaka. Kama saa hii venye tunacheza saa hii county league ya leo, tunalipa 3000, so unakuja tuna collect, kila mtu at least anatoa kidogo kidogo yenye ako nayo ndio tunacheza. Tukienda games pia inakuwa changamoto hivyo. Haha Laikipia twĩna athaki aingĩ, kwanza Nanyuki twĩ majengo haha aingĩ twaruta wĩra, no ũrĩa tũrenda rĩ, ithuĩ nĩtũrerutĩra, lakini county twenda mwĩrutĩre ona inyuĩ. Twĩ athaki ega mũno, mũngĩtũrutĩra rĩ, na ithuĩ no tũmonie wega witũ, tũgũthaka na hinya. Nĩguo timu ĩkinye Premier League, ĩkoragwo ĩgereire ikĩro ithathatũ, nĩcio County Champions League, Regional, Division 2, Division 1, Super League kana National League, na mũico nĩ Premier League. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.